Maabithaa borithi waini wa umuthi maya gukorwo marakungwira uhotani wa guthatia ngero ya itoi iria marekwira yumetabanirio ceceni-ini ya borithi ya kabiro-ini university-ini ya Dedan Kimathi kana matura maria marigicirie. Mĩaraho ya ũmũthĩ maabithaa borithi kuuma ceceni-inĩ ya borithi ya kabiro-inĩ marerĩkana atĩ mekũire mũndũ uma hakuhĩ na yunivasĩtĩ ya Dedan Kimathi na kũmũthuthuria makĩria makora ethaĩte na indo marekwĩra nĩ nduthuki. Ekwĩyohanĩtie kuuma njohero kwambatĩra na hau nĩho maabithaa gũtuthũra nduthuki makunyĩirwo. Waist and up to the chest level. He was brought here, and the relevant agencies within the National Police Service were called in to come and process the young man. Uthuthuria wa mwikuirwo ucio wonanĩtie atĩ Murutwo ucio nĩ wa Nyeri Polytechnic na maabithaa uthuthuria marageria gũcokia ciũria cia kĩrĩa egwĩkaga yunivasĩtĩ-inĩ ya Dedan Kimathi ĩrĩa ĩrĩ mwena wa kabiro-inĩ makĩria ma kilomita 15 kuuma kũrĩa ekwagĩrĩire gũkorwo arĩ. I cannot disclose the nature because according to him from the initial interrogation he says he calls it maabithaa kũng'ethanĩra na ngero cia itoi nĩ mamũikĩtie ngono magĩtabania ũthuthuria makĩria. Kauntĩ ya Nyeri ĩkoretwo rungu rwa ndurumeni ya mwanya gũkĩrĩkana atĩ kwaya gũkorwo nĩkuo itoi irathomithanĩria mĩrũgamo mĩrũrũ, maabithaa borithi magĩkwĩra atĩ andũ aingĩ nĩ matahĩtwo meciria nĩ gĩthomo gĩkĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru, Wanyambura.